Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atwarithia nduthi na onjoria taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ĩno ro hamwe na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa nduthi. Na kũringana nao kũrĩ na gĩkundi kĩa nyanake 7 arĩa maratwarithia nduthi ĩndĩ makoretwo makĩagagia mũingĩ na njĩra ya kũhingithia biacara ciao kĩa hinya na magetia mbeca. Andũ anini a nduthi namba ya andũ 7 ĩrĩa koretwo ĩkĩmisbehave thĩinĩ wa Kagumo ũhoro-inĩ wa kũhingithagia biacara cia andũ na gũticagĩra andũ mĩica. Na nĩngwenda kuga ũhoro-inĩ wa andũ aya kana andũ acio a nduthi makoretwo magĩticĩra andũ mĩica tondũ twĩna andũ erĩ, ũmwe nĩ ahũrĩtwo nĩ ngurubu ĩyo ya andũ 7 akamunywo magego, ũrĩa ũngĩ nake nĩ aticĩirwo mĩica nakero wona thaka na andũ acio nĩ ekweherio. Atwarithia a nduthi magĩteta kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa nduthi, makiuga atĩ arĩa maratabania ciĩko ici nĩ andũ a gũkũ ĩndĩ nĩ magũkorwo makĩng'ethanĩra nao. Andũ ma Kagumo arĩa aingĩ matirarara torora kwaca arĩa makomaga gũkũ taũni tondũ kibikibi icio irarara ikĩthiũrũrũka gũkũ kũthiũrũrũka noguo igwĩkĩthiũrũrũka noguo marĩiya ngũkũ. OCS wa ceceni ya borithi ya Kagumo Julius Kiprimo na ũrĩa wĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ akĩrutĩra mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici, nĩeranĩire atĩ gũtirĩ ciĩko ici gũkorwo igĩtwarithio na mbere rĩngĩ. Kitu ambaye ningependa kusema kama OCS, after identification of the problem, we need to solve that problem. We don't want blame games. Sawa sawa. Community policing na Nyumba 10 initiative ni kufanya kazi pamoja na polisi. Mahali Philip anaona na wenzake kuna shida ya polisi, let us sit down and have dialogue. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ akomithĩtie ciĩko ici na kũrĩa orĩtie mũingĩ kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha a borithi na nĩguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho, gũkũ akĩrutĩra mũkana maabitha arĩa magondereire wĩra wao nĩ magũkorwo makĩeherio gũkũ. Kuna borithi kũu iratũmĩka na njĩra njũru, na ithuĩ twamenya borithi iratũmĩka na njĩra njũru, gũtirĩ na alternative ĩngĩ tiga gũcianĩka, na tũtikũmanĩka atĩ o mitandao-inĩ, tũkũmanĩka kinya kwa Ministry ya Interior, angorwo matirenda kũrutĩra andũ a Kirinyaga Central wĩra, mũndũ no athiĩ akaruta kũndũ kũngĩ, no tũtigwĩtĩkĩra borithi ikorwo ikĩangaica andũ aitũ, nĩ ũndũ twangaicwo nĩ borithi na twangaicwo nĩ mĩkora tũgakiumĩrĩra kũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.